Reke tutirihe ndereti twa muthenya wa muthenya twarĩrĩria ũhoro wa airĩtu kwaga gũcoka cukuru thutha wa kũheo mwana. Dr. Ruga, tũgwĩka atĩa? Nĩ njũĩ ageni aitũ nĩ matũgwetera maũndũ mamwe ma marĩa tũngĩka nĩgetha tũnine ũhoro ũyũ thĩinĩ wa matũra maitũ, especially gũkũ Nyandarũa. Arĩrĩria ũhoro wa Nyandarũa tũtanathiĩ kũu kũngĩ. Nĩ ngwenda gwĩtĩkania na ageni aya aitũ me studio atĩ ũngĩenda kũnina thĩna no ũtuĩkire part ya kũũnina, no ti ugage kaba mangĩka. Ta rĩu he kĩndũ kĩanjĩrĩirio ũhoro wa community policing, na ũkĩona ũhoro wa wanangi na maũndũ maingĩ nĩ mathirire. Ona maga gũgĩthira biũ rĩ, nĩ kũrĩ o itemi inene rĩkĩnyitĩtwo. Na rĩu ũhoro ũcio wa andũ kũrekwo ma take responsibility, na nyambe here hanini hau njuge atĩrĩrĩ, Njeri, tũtigũcoka kũrembo andũ a nduthi. Rĩu nginya iria rĩitĩkire no andũ a nduthi. Ona mũndũ nĩ areka kĩũndũ akegwatia andũ a nduthi, mũndũ akaiya ngũkũ, haya hau ndirĩ, no andũ a nduthi nĩ kũrĩ namba mũno nene mũno clean, koguo ndingĩenda macoke kũrembwo. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, hangĩgĩkorwo nĩ ũcio wa nduthi rĩ, na nĩ mũramũmenya rĩ, hangĩgĩkorwo nĩ mũndũ mũthuri na mwana wake rĩ, nĩkĩ kĩratũma maũndũ mahithanio na mahaki makahũthĩka? Akorwo nĩ mwanake na nĩ aramenyeka nĩ mwanake wa ng'ania rĩ, ona aciari acio nĩ marehwo on board, nĩgetha mwanake ũyũ through aciari a mwanake mahote gũteithĩrĩria kũrera mwana ũyũ, nĩgetha mũirĩtu aigue ti o niĩ nyiki ndeka atĩa ndacaba. Namo macukuru nĩ mahingũrĩre airĩtu aya mĩrango na andũ mathomithio. Okorwo nĩ ciana thukuru cithomithie atĩ ũndũ ũyũ onokorwo nĩ ũrekĩkire, mũndũ ũyũ tondũ nĩ ahera na mwana e mũciĩ no nginya athome na egũthoma na inyuĩ. Kũgĩe na kĩndũ twĩtaga counseling, na community ĩtĩkĩre kwaga kuorotaga mũirĩtu ũrĩa nĩ agĩire ihu na nĩ agĩire mwana. Rekei tuone atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ, ndũngĩmenya we waciarĩtwo kũ, kana nĩ ũĩ? Koguo reke tũtige kuorotana, reke twethe kĩhonia. Akorwo nĩ mũirĩtu ta ũcio, kana ona arĩa matagĩte nda, niĩ ingĩanjia kwaria ũhoro wa arĩa matagĩte nda, nĩ tũthiĩ macukuru-inĩ, nĩ tũthiĩ makanitha-inĩ, airĩtu acio nĩ maheo forum na counselors ta ithuĩ metwo, tũkathiĩ airĩtu acio nĩgetha tũkamonia atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo focus. Wona wa mĩbango yaku kana goals ciaku rĩ, no nginya ũcikinyĩre, no gũcikinyĩra nĩ kwaga gwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Ĩĩ, rĩu maũndũ ta macio, Njeri. Thengiũ mũno, Dr. Teresa Ruga. Mũndũ ũmwe kuma kũrĩ ageni arĩa twĩ nao, ĩĩ, aria. Mũrĩega inyuothe? Ĩĩ, tũrĩega. Njĩtagwo Julia wa Njeri wa Mũkuria. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwaria no njaririe ũhoro wa aciari, nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũrareraga, niĩ mũirĩtu wakwa nĩ ndamwĩraga atĩrĩ, rĩu nĩwona nĩ wanjeherera, nĩ wathiĩ cukuru, wathiĩ cukuru ũmenye ũngĩgĩa mwana ũrĩtagwo gĩciari. Mũirĩtu agĩte nda e kwao akagĩa mwana etagwo gĩciari, no mũtumia etagwo mũciari tondũ ena gwake na ena mũthuri. Nĩ agĩtũrire hihi etigĩrĩte kana atĩa ndagetwo gĩciari, akanjĩraga niĩ mami, niĩ ndikahika, no ngĩgĩa mwana ngakorwo ndĩkĩtie nginya college. Ngamwĩra nĩ wĩkaga wega na nĩ ũnyũmagĩrĩria, no waumagara rĩ, nĩ njiguaga kĩeha no nĩ ngũhoyagĩra Ngai. Mũirĩtu ũcio nĩ athire na akĩrĩkia college na akĩandĩkwo. Ngĩthiĩ gwake ngĩmwĩra rĩu ti ihinda rĩa kũgĩa mwana, ũrĩtagwo o gĩcia O gĩciari. O gĩciari. Nĩ agĩikarire nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũngĩ marĩ nake na nĩ mariganĩtie na arĩ na kana. Ngamwĩra no wone kana gaka ka mũthoni ta ge kega mũno nawe wĩrirĩrie, no tũrĩgwĩtaga gĩciari. Akauga, akanjũria atĩrĩ, rĩu mũthoni tũmwĩtaga gĩciari? Haya, nĩ aikarire na agĩcoka akĩgĩa nda. Na hĩndĩ ĩrĩa okire mũciĩ, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwarĩria aciari ũhoro wa ciana cia airĩtu gũcoka cukuru, tuoye jukumu ĩyo. Nĩ ndathire na ngĩra baba wao. Akĩnjũria rĩu hihi rĩ, wamwĩra atĩa? Ndamwĩra ndakae kũruma mwanake ũcio tondũ nĩ manyitanĩte. Rĩu aikare ũguo tondũ nĩ amwĩrire ndarenda kũhika we. Na akorwo wĩ haha wĩ wa gũkũ Njabi-inĩ, tondũ arĩ wa gũkũ Njabi-inĩ ndingĩgĩkũmenya rĩ, ũkĩndekere tondũ ũguo nĩguo kwarĩ. Na mũirĩtu ũcio ndinie mĩario rĩrĩa aheirwo mwana. Na akĩnjũria kĩrĩa kĩramakia, na rĩu we ona kwandĩka mũndũ nĩ egũkĩandĩka, na akĩandĩka. Kana kau gatathiangĩte, akĩhe rũgano rwa mũndũ wa wĩra. Nĩ aratiga mũirĩ kana haha, agathiĩ kũrĩa arenda. Ngĩmwĩra o rĩu ũtigithie mwana ũcio kuonga. Ũkĩnina thikũ 3 tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Nĩ amũtigithirie. Thikũ 3 igĩthira akĩnjĩra, mami, niĩ ona ndirahota gwĩka ũndũ nĩ nyo. Ngĩmwĩra ndũkahutithie mwana ũcio nyondo rĩngĩ. Na ngĩgĩra kana kau. Na akĩgĩa kana ga kerĩ, nginya ngari akĩndehere. Akĩnjĩra nĩgetha ndũkeragwo nĩ ũracererwo nĩ kanitha rĩ, ngũkũrehere tũgũrũ. Akĩndehere ngari aciari. Rĩu rĩ, ndigĩceragĩrwo nĩ kanitha tiga nĩ ta rĩu ĩtakĩrĩ njega. Atĩrĩrĩ, na yathũka ararehire yake mũciĩ. Aranjĩra atĩ rekei tũrere tũcũcũ tũu twitũ. Na tũtikone mũirĩtu ũcio tagĩa kĩronda. No agũthiĩ na mbere. Na mbere. Wakwa nĩ agĩthire na mbere, na nĩ wega kwĩ Ngai. Na nĩ wega mũno, nĩ ngenete nĩ ũndũ wa inyuĩ mũrehe. Ndirĩ ndakira ũguo ngĩciria atĩ no njarie Inooro-inĩ. Thank you mũno maitũ. James Kamau, tũhingĩre ndereti itũ na kiugo kĩa mũthia, ciugo igĩrĩ tu. Ũndũ wa mũico ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari, mũirĩtu kuoha nda ti ũndũ wa thoni, ĩ atĩ ũndũ wa gũtũma ũconoke atĩ tondũ nĩ agĩa nda hihi ena mĩaka mĩnini, tondũ Ngai mũmbi rĩ, ombire ũciari wa mũirĩtu wanjĩrĩirie akinyanga mĩaka 30 nĩguo. No we hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio woka, ona akorwo woka kũringana na mũikarĩre witũ wa ũgĩkũyũ ũrĩa ũtahana rĩ, kĩrĩa gĩoka rĩ, kwĩragwo ushikwapo shikamana. Kĩrĩa gĩoka wamũkĩre nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ habatiĩ gũkorwo na equality ya mwana ũyũ wa mũirĩtu na mwana ũyũ wa kahĩĩ. Na ũndũ wĩgiĩ atĩrĩrĩ, kairĩtu rĩ, nĩ konekaga, he kiugo tũhũthagĩra atĩ mũirĩtu nĩ mũtuga kwene. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa eka kaũndũ kahana ta erekera ora njĩra rĩ, ũkahũthĩra chance ĩyo kũmuma kĩrĩa kĩmũbatiĩ, atĩ tondũ nĩ mũtuga kwene agakĩaga gũgĩthoma ĩ, kahĩĩ nĩko gagĩtugaga mũciĩ, ũgagĩtungatĩra kahĩĩ na maũndũ rĩu mahana ũguo. Ũguo tũigananie ciana ciothe, gũtirĩ ũtangĩgwa, no nĩ kũgwa na gwĩka atĩa? Na gũkĩra. Thank you mũno nĩ ũndũ wa woni waku John Kamau na Dr. Roga. Nĩ ndona wĩna kaũndũ ga gũgweta, no mathaa maitũ nĩ mathirire biũ, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio ndirĩ ũndũ ũngĩ kuongerera nguga. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.